Ngatho muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Kiengei guka wa guku Nairobi ni agikorwo agitereba Ndeto guku social media na hau kabere andu matigukoretwo magitaukwo ni kire kiratuma Kiengei akorwo agitrend na njira iyo, no thutha mutheri ni magikorwo magicamania na screenshot ino agikorwo agipost mutambo-ini wake wa Facebook akiattack mundu gwitwo Wanjiko wa Kibe kuria aria matakimui niwe ex-boss wa Kiengei, kuona niwe wakiri head of radio kuria gwa Kameme FM mwaka wa 2012 riria Kiengei akiyukagiriria hari mawira maya ma radio. Na oroho Wanjiko wa Kibe anagitweka mweshimiwa na Ndeto ino Kiengei agikorwo agicokia thutha, na yacokio thutha ori Wanjiko wa Kibe gukoretwo akiorota kanitha uyu wa JCM uria ni ngoro ya Kiengei, akiuga kana hihi mundu wa tubesha twathi kana no one kanya guku kanitha uyu kuona uronekana uri watongoria agi siasa na andu makiri na tubesha tuingaingi kana andu makiri na karitwa. Na hau niho Kiengei akionekana kurakario ni miario ino ya Wanjiko wa Kibe, akimwira ati ni aramucogotha na kumuiga handu fans ake marakimuataka. Na niho Kiengei agikorwo akiruturura maria mothe anakeiga ngoro na anagikwo ni Wanjiko wa Kibe, na niho acokia mashabik na followers ake mutambo-ini wake wa Facebook tu mwaka wa 2012 riria endaga wira guku gwa Kameme FM, akiuga hindi iyo nirio Wanjiko wa Kibe akiri munene wa Kameme FM na agikorwo akimufutithia wira, akiuga ati okaga wira na giko na ati we agiriire gucoka kuria rifarori agikorwo agithie na mbere na comedy cia streets, ati we ndangihotana na radio. Na niho akorwo akiuga ati Sabina wa Ciigie niwe wamurogotire tauni na akimuhura giko na rukungu akimucokia radio kuria gwa Coro FM. No thutha wa Wanjiko wa Kibe kuingatwo Kameme niho agikorirwo akiheo kanya thutha wa mundu gwitwo Kihenjo gugikorwo agiquit show, koguo ni agikorwo akianika Wanjiko wa Kibe na njira nene muno kuri aria matagukoretwo makimenya niki giki kiragituma Kiengei akorwo agitrend na njira ino. Ni uri agikorwo agitarurania Wanjiko wa Kibe uri ukugeretie kurota kanitha uyu wake, kuona agukoretwo agishare screenshots ino na ici akionania uria Kiengei agikoretwo agitira ikiritwa ria gukorwo agitambia mu politician umwe na gutuma agikorwo akikinyita giti giake gia gisiasa. Ni Ndeto irathie na mbere guku social media, ndigocitenderithia makiria wa uguo. Tucemanie in our next one tukorwo tugiciaria makiria.